atu mana ogari ndio kimamenyete kuona mundu hata urugamete uguo ri mwokire makegora makejera ano yanganie mwagie nati mana na mundu ucio mundu fulani hana trenda bia ona manda maga kiego aija atiga maruta guo ndio negetha ngatho mbeca maruta guo ciothe kamwe kinya thogithi kinya karaka nini marutire makuruta guo ciothe kai gutari andu marahitukira hau. I stayed in ICU for 6 months. Ite kumenya kuria ndikana uri hana 6 months 6 months nikiwa ICU. Ndio ndo wale muhuthu tondu that's when I became lame. Ona ugiria atirere by the way. Arathire na kwa maraya. Some friends are so weird. Na kariwe wa organize te gengi. No mufagi maundu maya mothe. Itono wakimenya wina. Ya manya ndina mbeca. Amenya gore thiaga. No ufagi te maundu maya mothe. I used ndiguta hiaci nyingi muno. Tondu kinya kwehe mwe ndokire nyumba na ngehingira utugurira mwana na agithie oka kiroko. Athiko. I don't know where he went. She went. I don't know. Yuko yathire. Na kuhingura intentionally kana ahingira intentionally na athie. we mwega mwiroreri wakwa na subscriber wakwa na fan wakwa we nyendete muno ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo Simon K ni ndai kunyita ogeni muthenya wa umuthi gwiraga ukeigwa we haria hagirire karibu sana na riu ri ona ndikwamba guthie muno tondu ndina kaundu kega muno ndina ko ndakurehera muthenya wa umuthi video ndirekite muthenya wa ira na iyo ni ndirakoretwo ngikugwetera uhoro wigi broti gukorwo ngikulaunchira broti njeru muno ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ngakena muno tondu broti cio ndiragwetire hana ndirigwa andu makinjira Saimo ndumira mapu buke mwe uguo broti ici haria ciriri ci farafaraini farere ya Garissa Road he handu ndirakwendagiria broti cia 250 riu mugundo uyu uri o hau thutha hani ni kindu mita igana rimwe kuma farafaraini ya Garissa Road highway uguo handu haha ni hega na commercial na residential no wake mucio wa guikara kana broti cia gukomborithia na riu nduri urangenirie ni bei iria cirendio ati broti ciira mini na mama no nyende uthina hau andu aria mugathie site murie andu aria me hau marendia broti icio mbeca cigana cirendio 350 no nake director tondu anjiraga atiri ni Saimo gugunda investite tene migunda eno ndaguraga tene ingikuya cenjanagio na mburi ni thia kungamaka ate wathia ukaigwa mugunda ikemo urenderio ciringi anga 20 miaka ya tene muno bai na ti tene no ni ma 2010 na ku riu director anjira kamugunda ku ni agukanyita na kau nega Christmas offer ona producer wandike hau wandike Christmas offer mugunda we hakuhe na rami kia ya 50 by 100 shiringi 180 peke yake na ona wenda kugura na installment ukugura shiringi 189 kama kawaida kuringana na uria tukoretwo tukendia share nyonaga ringi director mundu akigura na installment ongagerera shiringi 30 kana 50 na no igwe no wongererwo ki ona stina kinya 20 189 installment plan wigirire deposit ya 50 balance uri na mieri 6 heno horongi mwega muno ndiraiguire director agweta aranjiririe atiriri tondu tuga ni Christmas offer ri mundu uri ukugura share igire na agure cash ri ni akuheo ndurume ya Christmas uguo we ndukagura ndurume ya Christmas ukugura share igire uguo ge na broti igire shira mini ucoke utinde kuona ndurume na tiga torume atika kiuguo ndurume ya Christmas iria mukari ya Christmas na ti nyingi na shira mini ci handu hega muno no wake muci wa guikara na no wake tufuroti tahura na beno ya thimu na ihenya muno star na thira 0715 99 9909 0715 999909 mwe karibu sana ugienda gucera ofisi kuria Thika building itago Evco Plaza building third floor room 302 na he undu ndiraiguire mundu anjira aranjira atiriri Saimo kuma riria mwambirie kwendia broti na Tayari muthire mwacenjia ofisi tutingicenjia ofisi tondu wa riri tukiendagiria andu indo njega no mikora niwe ikaraga gicenjagia maritwa na ofisi riu guku ni Tayari ofisi ni Evco Plaza mwe karibu sana na ona ni nguraga ungienda broti cio no uhurire na namba eno ya thimu 0724 333313 undu ucio ngi nguririkanie wewe muciari wi hau we urathie na mbere ku enroll kana gutuhurira ni undu wa enquiries
cia kothi iria twina cio turabundithia ciana guku na nicio ndenda guthomera haha umenye uria twina kothi nyingi njega tungifundithia mwana waku tariu twina kindu ta film production maundu megie video camera editing film making music video shooting maundu macio mothe graphic design digital marketing by the way ukai muthome digital marketing videography photography ukenda gutuika professional photographer just come here fine art animations content creation ICT IT computer packages nimuona ginya mobile phone repair and laptop repair maundu macio mothe meguku ukumona guku electrical and electric technologies butiuke guku na ni kwega by the way na ndirakurire guku advantage yago ko ni ati it is hands on training okorwo ni mwalimu mura interact nake haha kwa haha ngwiraga akorwo ni kamera urathoma wathi wafundithio werwo ni kamera yoyago mucokaga himo waikuruka guku mugoka mugeka podcast haha uguo mukarekodi ukero riu thiu edit kana okorwo nduonetio kwedit mundu ekaga no ruruta wira ucio wika uguo ni undu uri urathoma tugatigirira na waweka practically ati ukiuma guku by the way ndugabatara guthie handu hangi na maundu macio mothe waigwa gikuetera haha niguo tureka na nie to ni njui ni kuri andu mokite guku na ngona magakorwo me very successful ukona ciana icio nicio maguku ikenete muno mwana akauma haha na ngwiraga ithui ni tutaraga mundu na tukamuonereria tukamwira gera gacira gaka ndukuhitia okorwo ni maundu megie kamera weka tukakwira gera gacira gaka hingura page ciaku cia Facebook ambia kwi market na njira eno thii handu haria ndukura maundu macio mothe guku ithui guku maundu maria turakiriti guku to ni njui Ngai ni akurathima guku turathima muno miaka igano eno guka muri ukaga guku tukamera pana huku hakuna chance sasa tuya gikundi kiria turera twaigania tukamba guthongana uguo mwe karibu muno ukai tuthi na mbere na already kwina andu majoinite ikorwo na mwana urarikirie form 4 murehe guku twina short courses twina full courses uguo ingi ona strafatarati ukorwo na qualification ya KCSE na ni kuriria ciragibatara ukorwo na qualification ya KCSE tugacoka tugakuhe certificate ona kana diploma na tondu ngitangatha kana gikuyu tutifundithanagia na gikuyu ni githungu mko karibu sana ni undu wohoro makiria tuhure na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724333313 so mwe karibu muno reke muthenya wo muthe tuthikiririe maundu maria twina muguku na wikare hau na ni njendaga kuga ati undu wothe ukuigwa thiini wa video iria i haha ti murugamo wakwa ni ndite Simon K na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa ti murugamo wakwa ni no mugeni hete platform okiarie no ti murugamo wakwa so mko karibu sana yes karibuni sana muthenya wo muthe na ndina mugeni wa Jerera twinake guku studio muthuri wa Jerera ngwenda tuthikirie rugano rwake uguo muikare hau nigetha tumuthikiririe na ni njui andu ingi ni mokaga guku ringi ngoro cio cinamite na through gucia ngano ciao mundu akaigwa ni aiturura at least na ni njui gukugerera we nawe we hau ni njui ndungia go kaundu kamungimira ga kumumiriria uguo muikare hau twambe tuthikirie muthuri rugano rwake ore ruhana na ni njui Ngai ni aguturathima karibu sana asante ni gwenda urore kamera eno ugeithie eroreri no mere maritwa maku tucoke tuthi na mbere kwa maritwa jitagwa David Mwangi nitone kura Murang'a Kiharu tunaletagwo Merira kurero guthomera kuu twathoma hau ngathi cukuru wikahu hitho Kirago Boys nakuo ndathomeire from 1 to form 4 from there I came to Nairobi ngathi ngathoma kothi ya computer engineering ni kuongerera thauti computer ya engineering ngathoma na ngireke ngiheo diploma na ngikago uguo kiona wira ungi Westlands wa assembly a computer okay ngiruta wira ayo gukana ukirugama angimaya usitodaga fina gituka experienced ni usenda ikaraga uri ndame yakothondeka idoli hey one of my friends wajitire kejero kai agatuke karani wa wakiriwe na hahai utegotuke karani Clark akara wa wakiri
tondu mundu wake arambire guthii ni ndagithire na ngithia ikiro ndigikaga kuni kudathire ngithomenya horo magoti kwenjesa makambuni migunda machi transfer kiuguo na ningi gya kindu gitagwo interest ucio ndathire na ngiumenya thukirutaga nake we nginya handu nathia ngero ni gutigirwo ofisi ino ni guthimirwo ikio athia documents gathigarekio wira ucio ciothe ni hore mehuri na kati ni gathigerutira ngehoka ugacoka na title yake au kagatira customer kana muno yakiruta ngire wira we wekinya mwaka wa ngiruta wira ta miaka 5 uwe 3 around 2011 ndathire ngiona ni machuire na ngiona akanero for a parallel degree Nairobi University nigetha njeke watho nigetha nani hote kurutaga wira to ndagituika experience naguo na nagwathire na ngai akindeithia ndaigirire na ngiambia guthoma kindu gitagwo parallel rĩrĩa mĩthomere ĩno ndaruta wĩra rĩrĩa mĩthomere ĩno ndaruta wĩra no ndaruta wĩra wakwa rĩu independent ngĩire customer ingĩ kũregister makambuni transfer cia mĩgũnda ngĩire customer harĩa hetagwo Bado Employer House ndahingũra office hau ndarutaga wĩra hau hĩndĩ ya Kibaki gwatuĩkire mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ MP kana mwana siasa wothe ni akuricaine from the private practice uwe twari nake ri ni athie na kiricaine murata wake ugetuta nake wira no rutaga to a very senior politician in this country kwa hingo ri ni okire kurini kija turuta wira atia nyamara thio ke ni gutuma kwa migunda na kwa companies ugathi eso grana wega gutuma kwa companies ku register agathia kajo certificate akadorera office na nigathi kwa migunda ino ndo title ciana nake ngira kari mundu akwa title ciana yo ugu ndathia kwa migunda ke kamuta era migunda gikuruga tha inyanya ri akona ira kambuni cia kwa ndorera office katwarire ne hwaine andukiruta wira wega muno umanya hawe ke tota ba certificate ruta ya usheria house ndio ndathia ngona maira macio na ngaruta and life was so good mwana kioyo ri ndamuhe mbeca hwaine. By then, 1,000 was a lot of money. Ndamuhe ngiri muthenya. And it was a lot of money by then. A lot of money. Mweso wa mwari wa Kenya, mwera ni boostera, ndesha nyumba. Hekere ngiri thatu na arehaga 3,500. And I used to give him 1,000 per day. Only the tidagi kumuri kura twara mbeca. And life was good. Aisema thina pere oguri. Negwa kinyire hedu muthenya umwe. Mwetiukania kujari na kukwao. Ngocaria kujeria ikana kuda dora githia kijeria kwao agethi na ngiona ti kuya ni gwake mena mutumia wake kuria magikomborete tuikirekio horo ni gicoka muci munda menya gwake amenya gwako ntabi guceranira uguo tabi guceranira na uko ofisi no turaruta wira ni ucikire wona ruta mwera thie kuria thie kuria register kwa certificate house ya kambuni tora kwengania ACB ngima tware thito cia uci hau ngima tware kambuni cia house hau tondu kambuni cia hingura account mathiaga kindu gitagwo search to confirm the registrar the directors unda heo mawira macio every Monday gathingoya na mundu utawira kuruta nake andu nake njite thia ngoya gathingoya through my farm ngoya kathige kasaji ciothe these are the directors by Hawaii gacokia wenda thia ni gahena ku register direct gahe nya mucio gacoka matware manager kana mo no ira ndo na samu no to ge tukiruta go ndi mundu marathi wega no ndakia mutumia okay ndakia ndio basi yoko ugari asemani na nyarari ake muri oda gwate jeta fulani ikara na kiadai handu iteko gweta ayo kugikara gai thathio kihana we tukiona toikaraga ni athamira gwakwa ndo ni usamire niguo oka twagia mwana tuikaragete uguo ri macana marathi na mbere na toy wakwa nake kinjira tiriri
nenda utathi na kira ndora nenda kuja ni ena hadu da kudwara muratoyo waku after like now 3 days ena hadu da kudwa gutwara uni anire to murata wako ero drage sidia nenda kumira mani pare kira da kenda cia muthenya gira gari giko hau akijana tuthi kwa ndakwira it was on a Monday. I remember vividly ndadi kana wega mu uni ro kara gira gari tuthi na kwa ndora abira kiumbira hara heta civil servant tuli kuri na gari number 36 murayo kara civil servant gira civil servant re akiaba githekio na mundu no tu dress yeni nyambi na yamona na maragia bana gido kira impatient to jikira na kukado ningine kiri soka ra mahau aja tona mundu kihara kianda phase 1 andi no horo athi na hau ndamona toragia nigi mande enda guthi na nigi maragethi no twakinya turamenyana nake ugure nyana kuma estate ni nigi soka muhuko kamahekera besa kia matano thitore mutumia muri usimuroke ukinya kuone menyakanire ndo maramenya riu oturai karago ona ke mutumia gukuri wera ndogicikire gucika tuikanire tuthire mucii kwao atuamenyana kinya na aciari mundu magirie kwagera aho gacacaine icio ri maratogo wakwa ri wetagwo ndiko gwatari tureke acidira hindi ingi hena mundu wina kunyanira kunyona jema twathi muthenya fulani kada ukuona niki kenda kada mwekera mugunda wa transfer ni ndiko tindanira tondu mundu ayoka wabici agithi kuona atena ku ni ndiko tindanira ni akiricia kunitire ku riu twaikaragira turaruta turarima besa no cirake no ka undu kada yarareki hena mundu enda gukuona ki mundu thiuka haria ndi ni nguthia ni ukanyo twari ku wabici ozo kinya hau twaikaraga we tumeka tu mama ndararera mwana wakwa hindi ucio taire mwana 11 mwana no ndararera bana hau kinya kedo 6 months uguri it was around October it was October 2011 that's when ndathire kwa andu manjitaga na niyo manjira thie na toyo wako guni ndinaguoya ndaharuka ku turio nake ni ndathire ri ndakorie mundu ikarete haha ngiharia handu karafu-ini mecurĩtie tũcina tabu-inĩ ngĩkĩona andũ akwa rĩ mena indo tũgĩkĩona mũndũ gĩkarĩa cina tabu rĩ agakĩra mũhũthũ aca makĩra kanyama marakĩrĩa hau na akanyamũ kau no maraigunda nĩ maraikũrũkia na kĩndũ nĩ gĩgĩthiĩ hau twĩkĩaragia tũranjoya mũgũnda ũyũ buruburu ikĩmera tina thĩna ũcio nĩ gũkũrutĩra atĩ nĩkĩ makwĩra tũranjoya mũgũnda buruburu nĩitoka ũgĩciona na tũgĩkĩrehania na ũcio gũtuĩka ũguo haha tũwarĩrĩ ningĩ nderwo rĩngĩ tũcoke ũhera twa haha rĩu kũrĩa mwathiĩte mbere na harĩa civo no twarĩkia twana gĩtonga gĩkĩ no ndĩrwo tũthiĩ handũ ndagũra phase 1 harĩa phase 1 twauma mwena wa civo tũthiĩ phase 1 hau naho ndigĩ twathiĩ gwĩka atĩ no ndauma thota Kĩrimũ tumeingia tumevuka barabara na ndina ũhoro twarũga bara twathiĩ hau anja nenda kũnyua njohi nĩ mũndũ heo kenyuanga no niĩ ndĩ hau kĩrabu-inĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia wakwa akĩnjĩra no thiĩ okay hena kaũndũ ngwendaga twarie it was around 6 no it was around 7 hwainĩ rĩu niĩ rĩ ngĩambia kũhĩka ũyũ ndenda kũinũka mũtumia wakwa nĩ ahũre na ndikwenda itherũ rĩake nĩ nyinũke kuona mũtumia gacagaca-inĩ akĩnjĩra boti eke ndarĩ kamũndũ ka wasiwasi ũguo we rĩu rĩ ndakiumire nake nyumagaria rĩu tauma kĩrabu ũguo na makũnyua nao manyumaga makumagaria makenyumagaria gũkinya civo rĩ
mukinya hau first one mono ngiri moka ndaingira ngari ndaingira na ngiri ni ndage ciende stage ndiamenya kana kwina andu iru kire ya public ndaingira na ngari Nissan ire yoka akinya raunda ino ya kire Kariobangi ewe ndagukira hau nigucoka ndorai ngana gwe kwina mbeca nyi na ni utuko so what do I do neno kama hau gitara ngari gya gunya Thika Road nino gudagekire tukiroga mahau no ara tuma na ngari ine ri mark my words atuma na ngari ndio kimamenyete kuona mundu hata rogamete uguo ri mokire makegwa makenjera ano yanganie mwagi nati mana na mundu ucio mundu fulani hana twenda mbia ireku ndi na mbeca na hinde murata waku mwenake ndikimutikira kure dola ikara dola ruwe ikawe ndei kani ndero nyunuke nyunukite ndagumagario ni aya maragwitia mbeca irio ne irwo ni andu are muma nao mukwaragia horo wa migunda kana ireku icio ne ingi ucio ne customer matiaheire mbeca muthenya ucio aya ningi ndatumeiro ni customer na wina mbeca nigitumeiro kiroko mutha ma thaa 5 ngiri 35 riu nicio marenda riu nicio akarigo nake akarigeno atire mbeca ne hotherire tondu watumiro mbeca ni customer mbeca ndugana ke irare tegethura okonje kurijisa kambuni aborehire mai mage moka baadaye okone cia rekodo sio cia kurijisa kambuni ugo ndarehire kambuni niko ni meiripia by then it was not expensive, it was around like 80,000 dollars vaira ugo na mbeca ciganona na nturi raji nake ani arame macio mothe riu haha ri ndoka gutunyo mbeca ri ndorori weterere hii pesa na ulikuwa na ingine iko wapi ikano ina statement hiyo niamenya kabisa ya dina sio okire mahorie maforari basire makorie tiari kinyo they found like 15,000 but mamenya dina that so ndo ahora ogioria how is the difference ino ke basic siko na jotura da ciothe tondu no makuhura wi hau ona manda maga kiogo aija atiga maruta nguo ndio negetha ngetho mbeca maruta nguo ciothe kamwe kinya thogithi kinya kara kanini marutire makuruta nguo ciothe kai gutari andu marahitukira hau ria ndatamirwo handu mambire kugura tondu ndambire kuguthona haha ndi kana yawe nyundo kana cuma me don't know ndambire kuguthona then I got a cut here you gezirai batitana gwenda onete hau gatina andu me hau guciria ndaguthio andu the makiura ningĩ gwa hau ri ndi kana ne cuma mari nayo kana banga me don't know to ndaguthirwo na gataruka na hatimira ajue kinya kana nyundo ya gwethaga hatimira ajue hana honi kimada mire nakio so mine ka nikazirai na andu ni oru majoire makenjikia hau raunda he andu hakoragwo na mahindi tene mahindi mathie makaigwo handu raunda bothia Kariobangi aria moe na kuona handu hakoragwo na mahindi hono ndathire geteo ni andu acio nathire makenjikia hau ucio makiendaga ngue nona Ngai akira njira nyingi tondu ngomete hau kwe ngari yokire kuete arefi personal moka makinya hau round about ni ya Kariobangi ri makiona me kuyo guthuguma magioka magithuguma hari andi ni njiragwo ni ara mariho ati ne maiguire mundu agamba magioka makigora hau jihurete thakame dire nguona emo arefi ni agana ne Ngai ndemendete muno Ngai amarathimage muno ndoiro ni arefi ucio makirora kundu witako mama rusi nusu niko ndekeire first aid kiko first aid nazoka makejoha makitora Kenyatta na go Kenyatta hede yole that was in August in the year 2011 they were on strike Uda the go hari ogo emergency de atinde hau kai atako doko dogi kwa nimegongwa nimebreed kumara udanda the Kenyatta ndako mahau ndathi ndau ndio kaso gweciria ara mane shughulikagira no yake junior staffs ndagitari wa private wing umite kiroko ri agorete hagwetagwo Professor Jane
na Ngai amũrathimĩre kũrĩa arĩ. May God continue blessing you, Professor. Ajoire akĩndwara private wing from private wing kwa utaga wĩra agĩthondeka ndĩ ICU ndahona kĩnjokia general ward. I stayed in ICU for 6 months itekũmenya kũrĩa ndĩ kana ũrĩa hana. 6 months nikiwa ICU. Na ti ũndũ warĩ mũhũthũ tondũ that's when I became lame tondũ ti mũndũ okaga kũnjĩkithia mazoezi kana kĩ am just there. Ndio mũtumia matakire mũndũ wamenyaga kũrĩa ndĩ tondũ thimũ nĩ ciro guo nĩ gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũrĩa ndĩ tondũ for 6 months mathĩte nginya borithi magathi mocarĩ magathi njera magathi kũrĩa kũngĩ guothe nginya mĩaka kinya nĩ ũguo mwana wakwa nĩ orire. Andũ aitũ makaugaga no tũhandire irigũ tũkiuge mwana aitũ nĩ agĩkuire kana gwagĩthira gwagĩthire and ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ especially to my parents ndwarĩ ũndũ mũhũthũ nĩguo. Na ndaikaria ICU kahinda karaitu ndaikaria ICU mĩeri 3. So you can imagine mathi kwĩ mũndũ ũtware na akenda ndora mathi mandĩkithia Kenyago police station macoka mauma hau ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia mũtumia akĩmwĩra ndĩhara ndora alafu nĩrĩ gũkanjũkĩte alafu Professor nĩ thimũ nĩ atuĩka mũteja. Rĩu na mĩndũ mambĩ kũnjetha aciari mathi gwa Safaricom matuĩkaga mũndũ wa mũico kwarira ake na mũtumia. No rĩorio mũrataguo rĩ akuga nĩ mwatiganire. Araugire atĩrĩrĩ by the way arathire na kũu kwa maraya. Some friends are so weird. Na kariwe wa organize gengi nĩwe mũbangi maũndũ maya mothe ĩtondũ nĩwe akĩmenya wĩra nĩamenya ndĩ na mbeca amenya ũrĩa thiaga nĩwe ũbangĩte maũndũ maya mothe. Natakuwa ndagĩkuire ndio igatethi na kĩ I don't know sijui. Na ujue bahati iko yako mtu mwingine hawezi ipata hata kwenda namna gani. Ndio kugethia miana rĩu niĩ rĩ ndagĩthire 6 months waikara hau utarĩ mũndũ woka gũkuona gũtirĩ mũndũ ũranyona gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndĩ hĩndĩ ĩyo gũkũ mekĩrĩte TV-inĩ magekĩra radio-inĩ missing person ngathĩti-inĩ. Na rĩu we wĩ ICU ndũraria ndũngĩhota kwaria na thimũ hatirĩ ũndũ ũngĩhota kwaria na ndũiguaga wĩ ICU. It is only the computer running. Rĩu andũ angĩ no kwa ona Kenyatta kĩu no mokaga na mahĩtia mangĩ mokire rĩ thibitarĩ handũ anyandĩko rĩtwa rĩakwa though ndakĩrĩ private wing gũtigagĩrwo ũguo na ndĩngĩtwo Steven Chege na ningĩtagwo David Mwangi. Rĩu arĩtu moka rĩ maheo list rĩ gũtina mũndũ ũtagĩtagwo kana Mwangi so wanakuja hawapati jina ya mtu wao. So wanaambiwa the people who are in ICU ni majina Kenyatta General na Kenyatta eno wengi no na gũkua na mathi akiandĩkwo Steven Chege ndio kũrĩa rĩumire. Okay. Although kwenda gĩtara ugire atĩrĩrĩ ngeheo rũtha atĩ nĩ ndaugire and one of my relatives I don't know whether he was rude or not amũrie mũndũ akaga kugĩra Kenyatta rĩtwa rĩake ICU acoka ningĩ agacoka but we assumed everything tondũ kwĩrwo fingerprints agĩthiĩ na agĩkĩrorwo kĩoneka my true names kwa register of births and deaths of persons magĩthiĩ ma confirm ni kweli aciria kwa magĩcoya affidavit ani yukagĩrehero gĩcoya na no ndiakĩmenya no kwandĩkwo andĩkwo na wakiri ngĩrehero gĩkĩa irore enyo ndo wake na gĩtagwo NHIF tondũ biru kũu nawe yakanaga mwaki wa blue kũu biru yarĩ nyingĩ mũno. It was around 5 point something million. Okay. Ito private wing amekire hau cash na nĩmetĩkĩra gũthondeka ndĩ matekũmenya no nĩguo but God is good tondũ my cousin organized everything and nĩciarĩhio private wing ciarĩhirwo cash gũkũ general ward nĩguo twarĩhana by then it was NHIF nĩarĩhire mbeca cigana ta ngiri 800 ũguo and you can imagine being in Kenyatta ukĩrĩha 800 na by then it was like areta kwene tondũ magũrũ maya makwa namo matiathiaga na develop ta iroda ĩno ndwa nerve system rĩu na mĩeri wĩrĩ ndatemangirwo kĩongo nerve system nĩ yakuire na haya ndakoma itegũikithia mazoezi nĩ mũndũ ngĩtuĩka tarĩ paralyzed nĩ ũndũ wa mĩkiha ũkomera guoko nĩ ũiguaga nĩ kwaga ndarĩ reke imagine rĩu wĩikarĩte hau gĩtanda-inĩ kĩu mĩeri 6 nĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩu nĩ gwagĩthire mbehatugie tho na gĩtuĩka wa kuma
Ruwe haria we igwirire ni kumahurira wa mahurire thimu kana gwathire ati. Okay, what happened? Kwi ndagitari woka, ndatoro general ward kwi ndagitari woka. Nasa moka kwa ndo kiroko. Every morning yoka akahe thimu, akajira hurire andu. Runi ndo yaga thimu yake, ngahura thimu. Urahurira uriu. To kugesi namba. To nginya ndwaririkana. Ona memory gutiri. Kuna kitu iko kwa kichwa. But ni hata therapy ya oka kiroko akahe thimu ngahura. Oka kiroko akahe thimu. One day ni okire. Na akahe thimu. There was one my cousin mama. Ena ba akadami na kiogo. Tuba gihora ria mbere githikugi. Gihora ria kere githikugi. Ria atoki hello. Nengania no, negetaw. Getaw liko getaw. Kehoria thimu. O mwenye ru akehura. Ate umesema ni nani? Fulani. Wa nani? Baba yako ni nani? Nani wangania? Ema mwani ngania. Tayasu mwana thimu. Ni ndagitari ngemohe. Kwa alikuja aje huko, mko hapo, mko wapi? Huko ni Kenyatta, 4th floor. Viewing day. Ajile 10 minutes. Ndio sijui alikuwa wapi. But within no time, we can't actually can eduthi limonoka. Okana kehoria thimu ire aikireho. Nida mwana ndabire ku hapo. So in the first place, don't you know that? Muda badilika. Runi nani adagire kwa kurutira kanyiki maguru mekire. Ni ndemenya. Ni ndiki kugekire, ni ndigamenya. I'm just there. Ana dionete kiogo. Me wanyo na giyogo na gesisio. Ni ndiamenya. Kito da dura hau na frudira dio dure ka de gumera hau gedira ka hita kana na. So I had a lot of hectic time. Ona heka ini mwega todo my cousin ayokire. My father kira kedo. Ruwe niwe we ukwira aciari aku na andu yakwa. Andu akwa ni mahuriro thimu. Na God is great todo. Munanyo sema mahuriro thimu ni. Mare mathiko ma muthuru wa my sister Taira. Ira mare mathiko ma muthuru wa my sister. Ru mekira ko hauja makenywa gasa itha ya thainyari. Ni ndahura thimu. Ru no the me handu hariku. Egure mabire ni gikomaka. Ira turare mathiko ona kani oke. Ni orire ni ahura thimu ya Kenyatta. Uni kimake rugendo. Makiabata kuma moraga. Ya Kenyatta. Mayo kire mugekenyona na makagwathe toro kire mayo kire kinane na ndi wa ni gothi thiaga thikanyita na I don't know it was so big afu muno wale muhondo kwa girete thini juga ndago thona sumo ndiwe muno wale muhondo kwa girete thini ni gona ka kitu ngine fane mumo kama kanyo na makagwa afu jo hejete mumo kama hagerejo sina kwa musire ndathi kahida hau tena kuharo ndahanyu akari na biscuit na mbere no sira ndahira then to dana hiro ndari ICU ndari yaga ona na hewa iro chemu fia ndara hiro kanya mukanini nako haro ndara to ndara haro gure ndira hota guthi ndege ta ndaini ugu uga ni mande haira gatigira kuria natara ora guteseka but God is good ndo magithia wega na wewe kama kenyona thiko cigana ona ndagitari nake kwane ne kuherutha actually dale muhe kwenda ga mundu akugira ona kitondu kinya biro na maretigira tondu ni kena hira muno no biro na yagetaro na NHIF yari jaga ni ada hira pesa almost 900 akajuga icio ije ndi me wala wathire sana mai kazi no gereire Juma Kenyatta ndarerire utuku ucio ndu majete kwa ucio kiroko Naso kara rika ndo ha physiotherapy hau ni ndagitari ngaigwa ruo fiu ndarerire ndaumire Kenyatta thaimo ndahiro thara kuino thaimo yotuko ira yukani ko hena utuku ni ndiwe but you ndio agathi ni pero uso ukirira riu niguo wethekerio inuke ni to mauga the best cia kire hono inukire rucio I literally cried like a kid girera fiu to ndatara ko ndukune ko kama rege aigwasa na guo giruthirania ndakira cia muci Uni dedero ne ngai nukaro sio kai hapana. Hindi yomogoro na muri. Ndo ko mahara isi kile tada ni uguri. Nerves they were dead. No koma yorona ndijahotile we ko ndijahotile we katia. Ona maitha mationa wega. So what I did
ngai yo kire gekiro boti ha ngite gya thuba ngikomi hau ate ngugu gekuoru gomete hadore no ndira tu mire ngiona tu murango cio wa Kenyatta heri rifu yanyitire ekiundu kire gyokire ngigwenta ndaciaro ringi tugikuru karona ngari nyingi andu ni my mind is gone kona twarari njera twarari njera utiu ndramenya ndrona uguo okay twagethire wekinya gwake kwa hiyo cousin my cousin koma kou the following day kwa jaru thina wale guthikio tondu magoro matirathi idibidi nuriwe nitangwa ajiri ya mtoto poti sasa utiode hata gweka hata guthi hata kurugama hata gweka ate ndira komathi no jingo no hodhirie poti no me karai out of stress atiganya ndeithirie toso gitoino kwa musikuda kinya musiri riu kuru kwena andu aingi riu nake ri no the other hand ri mutumia ratigagia mwana kana kanini watigite agia mwana ya kana kanini to was around 4 months mutumia nake watu katiriri kira ndaire niyo from other sources ngimenya tukora tukana kiadu mutumia na aciari akwa mathi kwa Eldoret is fine ito dikire kwandira kioneka maandikithia statement ora mwari na kere ya muico na kagwa karogana gakira gwathire no rio ngweta go ngure twa nake cio twa nake Eldoret ri arauga atiriri ni mwacha hapa na mara wengine nisijui kwenye alien Mr. andika statement mutumia gwa kiugasa wewe ni murare nake ndahora thimu ringiri atuika muteja and she stood by that magithikinya wasi idea dora makiandikithia that's what the statement from the world go kinya modu mother andikithitio guo mai higura preliminary is mathia ma kasi cia ka investigation cia kinyire handu aciari makenoga etigana cio tondu maero kuja kesho hiyo siku ingine hiyo tumesikia kuna mwili imeonekana mahali fulani enda Kenyatta enda Sitemochari nini udhuburo kuna mara mogira stress igokire ringi ningi mama nacio matigaino wasi matondo ando wakinyira no mono magitekera riu makiamba gutia kunjatha ringi otho mamia stress nyingi muno tondu ari mwana akarorire mugima ona kanyina akana na kerari gote ora twakie mwana ke nigo muthuri arakiurie twakie kera gote ndagethire kwa maraya kamwira gatire ngane thimu ahoreti akauga sani ntwarite nake nakajani aroka nimwe ngenda gacira na ukore kundu guko apana na tindika kire yake mwira asa ne waroreire to nirageire mwana ke miari meige andu matiaga fashion cia story but mutumia kwa nekire wega tondu ne mire guku na githikinya gicagi kana gake maikaranga hau na kuni kumaga ikaraga but God is good tondu ni anda inukanya thia ku gicagi na akiayuheria muno toikanaga muno uko mukoroko mukorio ku toikaranga toikara around na thige farwa kada he kwa to ya kuria uguo but me don't know what happened ekindo getawo hiasi kana musene ni moru muno no kora we moru gukira thimu because the kills very fast mutumia kone bile kwa ya kindo getawo boga kumesi ni wana yefira kyo yedo ikiambia kwa dia boga ukoruria kumesi ni uguo dikana uguo ke yo horo me I don't know my wife started changing pole kwa hiyo horota wake mwikara kioja kinyari mutoro muthambagie kinyari yake kuwa gekate uriwa munini ndothio hike those versions and they were rampant tona nindaiguaga na andu makinyagirio horo nani aniga kimwira atirire you are mature person no kwa andu hakinyire tondu riu ni andu a thibitari physiotherapy Muranga ndire kindu njikaraga hau ndi murigo magatha bia cia tigiti natoro Muranga physiotherapy after every Wednesday gatoro Muranga physiotherapy andu aweka mazoezi magoro mekiherio ke then after every 1 month gacoka Kenyatta tuko hado wena nditi nyingi muno arafu hado haha ri utiundireka ndrare ndranyu ndireka ate na hedi wena kana gakunyita ate kinyire hado kana tano na kijani ndaba guthie ndirio ka umundo magia mendo muhura
Nema. Ando mwana kamba. Ni athire. Enya nyuki kwa brother yake. Ario kwa akiona kani ahitirie. Kihorera thimu. Ija kuhana atia ikurathi atia kitu kiaragia. Gutumira fe yao kana uko nyuki. Ni gukani. Eto utikino direct. Hiyo ndabi guthia tumikwa jo eto rugithita physiotherapy peru ndathi tumikwa jo. Ndathi nyuki. Twikaraga nake ko twikaraga nake nako. Ndiku nyukire. Ngai athia kihigura mena go kahoro. Ndahurira thimu. Na customer wako. Kuhana te mogi edi na uri. Gwetaka unde register kabuni. Ne PSC kana. Kabuni ne gire date. Asa ngwa gara 25. Unde register ningo gwethera ki. Marathi ke na the ando gitome pesa. Hira ke go kata undo se tuonane. Ni adire gwe. Ndenyo kino ke betone magana matanyo ne feago yagoka. Ngenya tina the na ke gutomere. Nda tumero. Na tora tumero ri kware made. Runi na ndokire muthenya wa Tuesday. Ngari ni ndaigerire ri. Ere na mekuwa jo ndone kana kila mundu. Aha berari. Ngeto kiragira madamu ke jera tire. Name ogathigwa pasta mwai no honro no hone. Ma ni ndo mire gari ha gruisa. Kebage kira kwa moi. Kware kiroko. Ndakinya kwa moi kindo thenya. Nyanya wa bira wa kure ni he bira gutigari yake. Wa kure. Kihoero biri torot. Meteo de dekireta goku. Hone hoda Amerikairi. For real? For real and for sure. Hone hoda Amerikairi. Muthenya ucio. Ngigira kuwitha ya thainya ngimatha itadiare na meteri. Ndandu athua gona atia. Ndariru atiriri. Kuguru gutoru kwina thainya na gutigeti hari kinyaini ri. Kono kuhoteka no thiega na muti umu if need be. Ninjo ya muti uri ndathi kundu kuraihu. No ni ngikora ku mucithi ya maguru. Na ni thibitari ya honirie. Ona kadi ya Kenya tora ne orire. I don't even my number. No thia ku complete ndolero. What? Yes. My nerves were dead, even if you can see. I don't know whether you can be able to zoom here. Ilikuwa imejaa vidonda. Huku kote kulikuwa kumejaa vidonda hata huku. Huku. Hii ni panea kwa pasta. Stamoi. Vidonda ikakauka nini kila kitu ikakauka. And I was good to go. Na kaya getaithia na ngihona. Ukiambe guthia no mutondo kuruga. Ndagitara jigate ne disabled. No pastor na jiria tirere. There is no disability which is there. You will gain balance. Oni na nire negathia. That's why I went wrong. Doka dina ohoro mwega muno wa broti dina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area. Na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega, handu ngiseto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 33
3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. No mahete madaga kira deta mundu le ngengano no guthia yako ukirigana no guthia yako vawesuka na ndasoko kwerege nda igwa rege ene kuhara ngiho kiara gihoro na riu ri ona utanathi kuu ri Kandere ya best yaku ni mwaragia ndatigania nake ndego semani na katauni na ngimona wakio na wajikire ukithina mikwajo haya ngimona gutigira ngai akiuga atia anjiri mtandi na kitu nige kwekira na kwa matano thibitari ngimari kwenda andu na andu ngia kindu we na wamwira no ona ria wajikire ni akwa accept ni wekire uguo ati ntinie kake na menda kumagaria kinyana hau ngimara yes ni magari but I have the truth tono kinya hau kirafu ine kigitwari ne maugano wa hurithia ndaje kinya ku na CID no matiekirete matia na guo ceke twathiete hau ta kinyo soda tukiaragagia riu after uri ona mite ndio mite una mete mite ndo ekaine andu makajiraga ucio na timu kuhurithia mari hau no maranoti patike kinya handu getigana ciro sto ndarigo una ndamunyithia ndahota kudeha dai na bia pesa ni anagesi githira tinage no akiuragio ndike moragithia so there's no need of doing that todo. I was very bitter and that ulito muno even no to ni kinya ndo itu kinya monaka utaje asine dasi aliko de merane ndike gogo niki it is a lifetime daire me gutwana yo kegi ya kiroda kiu no tu kegi ya pato the same ndo agaire nda mutigeire mwathani todo nino ndo moragira ndiko hota kura mona todo adakona lot of stress ta imagine kuma mwaka 2011 ginyo muthi yo na miaka igana ndurathia na mikwaju ndiwira no wathirire uthikio uri nakio kuna sina ona muro kimotia grade thano mwekire unda ona kioje ndiko kehewira yo sina no kwa kema kehe kawira uwa kana kaira kanini aka athika kigora idio kana gekate riu ahoero kwa Moi no wauma ndauma nie ndathie ndakinya tauni muroro mcio nyona bire ko jani wege mwagi Ndio nuta kabuni na thiko ithatu ni sawa nikibekire uhoro kabuni twareke nikibekire nikimohe karugano akenyigire muka wetagwo Highlands tukeba tukira tukenya handu ade heto 25 ade hire 35 ndicho siguro thionyo soda yirutira wira nani be yuda he siguro gethi handu estate ko bra kanyo bada ko bure ka gire ithatu mana deposit uko na iro fileo ithatu zai gora godro na karai so gethi handu to kali bagi na na tako ku mahegere karugano na makegorera ita makejekira atia geswage kama ona kwa mwanyo gegyo kare na kinya nguo kinya kila kitu kanya bane go bori maisha makwa makiambiriria hapo oni geswage tamutumi oreko nimaru kama ndo marageri tasoka na ira wera wena ndarekia within 1 week certificate sema aso kile kijetera modoke na kile kimregister leki ade kumza ko to NCA naso ko saki no dole ya ko hara Milimani wera asoka na gothi abego senja gothi no are jiro takirato ikane pressure kane ke ito kinya pressure ne okirete kinya kina kwa pesa safari komu ya meneta ko mena tolo kinya kingoli de gobe de Facebook kingoli de gobe to ndiga gira yata bato de same ka ri mo ya todo na de odio goto so kan yofi me ko soka no to ikara gari rubira no wasoka fio da soka da be kuruda wera to ogedhuaga ogedia modo mako ona hakinyire handu ito fada igeta handu to fesha kunya mweta wa bao pension plan no americana sorry bao pension plan no americana bao pension plan yale kwa hede ya Kibaki tadonda dile kwa rina pesa ana mtumia wa jira kundukuno watino iga pesa tathirore ngimoni makora oku nidi akimenya go horo wa kugo hede todo ha Kristo yake uketa fio yathi nake go kimenya kore kora to gathi nake da hilo to pesa we nase vageta todo before then da kwa to ido da kia go kona ati ya giri bele da nywa johi before then da nywa ga di ga ti matano kama ikena ku ndio mtumira cha kwa na kero sofia
Niegeta kindo 85 agethie na tugisigira nyukange mwacio tondu wari ni thia thibitari kiroko ngacoka hoi ndathia ko ndugita ko nuga best every day ngacoka thibitari kawaida no general ward no ya pub no to wotena thirikari no nuga best ni Korean therapy ndathia ko revive nerves revive nerves ndathia ko muthenya so I used to pay ndathia ko na kuto fatore kutore mama na yake njira tere mbeca ici ndi lakini chikire wira-ini wakwa iremire gitira macukai nimataro kuoya handu hari no ndagekire twaikaraga maundu makiambĩrĩirie kuma mwana wa mũtumia maũndũ ta gũtagĩtenderia tũmarĩ maritũ na maũndũ mena kĩeha nĩtwatiganire angiuma ati maũndũ makiuma kwao kana kũrĩ we maũndũ makiuma kũrĩ we makĩritũha ngira mũno ndũngĩhutia hanini no ũhutio hanini it became brutal maũndũ mangĩ ma kwenda nje mambo ya kuwa ngumu unapatana na watu wengine kwa nyumba yako ugakora andũ nyumba gwaku and you are the man in that house unapata wengine so hata karibu nipigwe wakwa ukeleka gathukio hanini karibu nipigwe huko kwangu kwa nyumba yangu ukorete mundu ni mundu urero kuraka ni mutumia ti mundu mekera kuhura tondu riu ndagikinyire aja tondamenya we niwe mwene nyumba ndagethie na mikwajo ni ndekere mundu hindeo no people are very cruel tondu mona guku thi andu ni oru muno ndamucokia ni filamu ikero na woja wakwa no hindeo ru tondu na wira ni ndatuka kioja hariwe iwe kwenda mundu rumioki and it happened mimi ndakimutigire na ngethi actually ni kwa ndathie kuria arata kwa ngimahengera karugano nduri kuma umire ukimutiga yes nona nguire cia mwito gujikirete ngoro umire na ngethi kono na few you are seriously disabled ando hota ginya guthi urahota gwika no wenda kuhurura mundu rumioki what do you just move we just moved umire nyo tandariria ga scenario kau tuwe unjire atiriri we wariku okay it was like this let me just touch us anything might be painful but ndokira no nyaga mbere kaira utia kigire atira gicika ndokenda athi wira na ngeigua na mundu aronekana na mundu fulani forithi fulani ni ndiathi muforithi mimi shughuliki ndo ya ndamagethia na makiona na magakiarira nyona na tukari na tumia ingina ku na ngeigua ringi tu niire ndino hotori ndamonyi ranyita neno ale kora nyumba tu niire wada mweri atirere agukorire nyumba kana what happened niire ndaumete ngathi so wathiwira ndathiwira ntwira ndio they was not working ndauta ya maira ma online mathimu ninda ngwenda town ndacirona ku ngiukari ndakorie mundu rumekarire hagete-ini haha kwene guku na waikarire na kikarite thi ni marari ugo makinyitanyitana so who am I digo kiorio no wakwa uthiri ate kureke kwario guo ri we mundu menda kuhura ndena mekwajo yakwa ni okerire nake mugiria ndakakuhure ndikahorwo we na ndegwita hia nyingi muno tondu nginya kwehe ndokire nyumba na ngehingira utugurira mwana na agithii oka kiroko athiko I don't know where he went she went I don't know ndikuria thire na kuhingura intentionally kana ahingira intentionally na athi na muhitanitie that is very normal kuhitania thini wa nyumba nigo ndoria hindi ni kuhitania muhitanitie nigo mena kuhitania ugo muno tondu arikana ndamu ngine kwacerero that was the statement ni kwacerero ithari irakihiga thaitha tu kana thaithano kwa gicero na kana ni kanini by then ithe akiuma kuria akiuma oka hingira na nja hingiro ndanekera kufuri no ni ahinga na nja so I'm inside there riu ni eri ndagethia kahinda karai kahinda kanini ndagethia kirai ndina muona haha kiroko ri 11 andu magethia ithi njuke ari nao nigetha ngutha mahingure mahingurire ni wake hinguriro
Nege karoko ta mundu mukegu. Andu ni maiguire commotion yako gutha magioka gikimatariria. Okay, most ne gukigwa makigwa kijigwagira thai. Mundu magita kuingira musiwene. But there's one man who advised me. Akatirere mwehere ukone kwenda thayo. So agithihe muthuri kire murata wako muno ngimwerethera. Akijera thio kyo koma are na mukawa na buciri na kirafu. Ndio kyo koma yako gwako. Hando kwere thio kyo koma yako. Nenda kumirio gudari ngithie. Nguo ke ya to chwe. Tugetige ciothe ku. Tigira ku. So me I just moved. Ngithie. Gikara ku kiendo around 10 days. Ajara tamano kama kajira mwangini urite. Mera pana. Wewe kironya mahuri. Umuthi ukura ki? Na ni nyumu kujira ikira jahena mari guturie. Wewe ginya dake beginya konora. Maisa masenje. Stress yambe guthi githira kariu. Tondu ndabi ukinya hau gari athuri acio. Uona niyo marajira mundu mera ikaraga uguo kema meri. Ongia wakazi kigana. Na ndake be kugana mwiri. Niguo. Dathi uguo. Ona kwire murainukire itana ba guthama ndirio ku. Ni mundainukire kwi mama makijira he ari kiurare keju ni utio ndamerire. Na meri horo ko etaria para mini karudi. Haya ona ndo amerite ura gwathie. Ndia meri. I just kept quiet. Tondu mutumio gienda to muno nakuginya ni andu itura ginya ki ni ure andu katite. Ginya kuwa ciari ginya kazi they walikuwa nampenda sana. Riu ni ndida kwa ku disclose maundu mangita macio tora matingithikana mugeni ndamugira. So just home ngimugathiriria kura kindugira rakejikira. Agicoka hiyo. Ndagicoka hiyo finda githi kuri athuri arata kwa makenjera tiriri. Ndenda gukobra kanyumba na hai. Ndio nyumba itiari goro. Noni akagirigira matano ha thutha na buceri no. Romenega. Agori ogetada godoro. Slipa sikarae guo ke maisha makwa mabire. Daikara hau. Ede yore. Gai no asiema. Ngai tiana. Gahoro yote ni mtumia. Habari yako mzuri sana. Naita fulani kutoka Maua. Nataka aje. Niambie unafanya transfer ya shamba. Mimi niko Nairobi saa hii. Uko wapi? Mimi niko Milimani. Mimi nakujaga na mikuaju. Sijui kama nitanigojea. Wewe ukifika saa 5 nitakugojea. Kuroga kahora na akari. Ngimera ukiani koma. Ngimahore adhimu kajani pale na hapo. Ngethike mukora. Mutumio cia jeria tere. Wewe nisikia unafanya kazi mzuri sana ya shamba. Taito ya baba yangu iko na shida ya makosa. Nimeenda Maua kubadilisha hiyo jina amekataa. Mume wanakataa kwa nini? Niko na amemwandika nickname na mwenye aliyemwandika nickname au na kuwa na kitambulisho. Sasa usiniende kwa nyumba nioge alafu nikuja twende. Hapana. Tunakununulia suti saa hii. Na kiatu. Siendi kwa nyumba huendi. Nini kaingizwa hapo tukanunulia suti. Sati. Na kiatu kingine. Nikaenda na hizi zikaenda, nikatoa hizi asubuhi zikapeanwa Nyambene Hotel zivuliwe. Tukasonga. Sasa kufika pale akaita watu wao. Kabla Mongi aanze kazi. Anatulipisha aje? Mimi nikamwambia 150. 150,000. Hiyo pesa walikaa 20 minutes wakaitana kama mkutano na hapo. Zililetwa na pikipiki nikapewa. Anza kazi. Zote. Anza kazi. So mimi hapo kwa sababu ilikuwa hapo nikaandika affidavit nikafanya kila kitu nikaenda. Ile procedure ya change of name nikaenda nikafanya. Baraka registrar waranze huko Maua. Ananiambia hii kazi ulipewa na nani? Niambia sana wenyewe. Hii sikufanyia. Kwa nini? Sini correction of the title. ID ziko hapa na hotel nimesoa affidavit. Hapana, hatakufanyia. Kumbe hawa watu hata kusaidia kwa sababu kuna wengine walikuwa wamepeana hiyo jina yake ya inaitaka nickname. It is not in the ID lakini imeandikwa hii. Mimi nikajua ndivyo umesema wewe badilisha ndio nikaenda high court huko. Akaniambia they cannot. Mimi nilikuja Supreme Court. Nikasoa affidavit vizuri, nikakuja nikaletea Supreme Court. Rudi kwa custom nikawaelezea nikawaadvise kuja Supreme Court. Nikakuja Supreme Court wakaniambia sijui kulipia ngiri 2 nikalipia. Ikapigwa. The affidavit has been sworn before the chief. Registrar. Sasa nipelekea nani? Huko kuona wakaniuliza nani nilikutuma Supreme Court chief registrar.
Nikataa kunifanyia. Nikifanya nini? I go to the higher office. Hiyo title ilisainiwa na 20 minutes. Niwaambie mlikataa. Kusainiwa nikapigia wale simu nikamwambia sasa iko hivi. Inasainiwa saa hii. Nataka mnipatie lunch. Inasainiwa saa hii. Alafu wewe nataka tu lunch. Nikaekewa 5,000. Nikaenda hapo mimi nikakula lunch. Nikarudi. Rudi hapo nikamwambia mimi nataka kurudi Nairobi. Mimi si wa huko. Hiyo kitu nilipewa hapo nikamwambia hebu niwekee kwa green card unifanye search nione. Nikaeka kwa green card kwa kufanya search nikaona natoka jina yake. Nikapigia simu. Kitu nimepewa na iko sawa hata nimeangalia kwa green card. Sijui kama alikuja na pikipiki ama ni gari ya dono. Hapo kwa ranzi kutoka. Niliinuliwa hapo juu wakiniibia. Nipo afani mpaka Maua town. So my fame went there, pastor mwingine akuja akaniletea hiyo siku. The following day kuna mwingine ananiletea. Pesa yangu mimi nikapewa yote. Kuna kitu yote nilikuwa natumia alikuwa nisamee kulala kukula nini. From there sasa kazi ikaanza kukuja. Lakini sasa huyu naye si alichomoka. Niko peke yangu. Naenda huko mashinani. Naenda mashinani. Yeye akaenda mashinani. Mimi. Nikaenda mahali ile nyumba tulikuwa tunakaa mimi nikatoa kwa hiyo nyumba. Nikajenga nyingine na hapo chini. Mahali nimepewa shamba yangu sasa. Nikajenga boma mzuri sana. Si akasikia. Mimi mwana amekuja. Yaani nikamwambia sasa whatever you decided it is like that. Mimi story kafikia hapo. Mimi kaendelea na maisha yangu. And things have been going okay until now recently. I got another one. Like around 2020. When was Corona? 2020. 2020. Yeah. That's the time that I got married to another lady. Okay. From Murang'a. From? Murang'a. Tukakaa naye. We got a kid. Tumekaa vizuri. Me don't know what we got of her. Sijui. Njoo na yale nikata hapa. Na nini? Gonga na chuma. Pa. Niki? I don't even know. Tena stress ya kadamu na gani ya kadamu kata. Dako hiyo horo wa kido last month batman. Agukora ugo wikarite akugutha. Ndakireta hau gugite-ini. Niyo kana magana mere ni yahe njira tiri. Todi kore kwa tu sana Sunday. Ni kore yari. Okana magana mere njira. Ni kore dia hara ni ndi kuruga. Just bibi shana ndi magana mere ndi kore dia. Kaigana. Amekata sini kaleta. Kitukule mkata turale. Ndivyo amesema. Ruhu mai. Gimoria tiri. Ni abita kwedia gitanda. Ya nyumba. Na giteu kari kunake kumambiria te. Ndiye kira gato mabehave. Tona beta guthie. Ndarewa sheria sako. Ndingi heyo sidingi giri 25. Ngimbarake. Tindi kana besare dasika mo pressure ni edono. So akajada muigira wira apante. Ndamuigire. Na siore ndi kana thia keheanaga akori inya. Panti. Na utie pesa. Ni kama alikuwa na depression somehow. Tuni ndage girenyo manake ipo. Na yetokera rege ka. Akotha na ki? Mote walking aid teno. Ndeni arakogotha nayo? No arakogotha tera komete hagwete ni kamega kando. Hahe gasuma kaga kuhinga. Go ndagotha kwa. Uri ndagothiro ri. Niyo na ndiye iyo horo gitakwigiti. Na kiaroka kahari go kagotha rege. And it is very sober. So mi dai kari hau. Na niabe kugabu we mwenyewe. Ngoro masha endarwa. Na niyo rumekorwa nyumba guti mundu kurageria. No takon Patiena we, gaine mwega tondu ni acokire guthangia maita maingi more than 20 times. Ndaumire thakame ihurite ku nyumba. Ni tondu ya biririo chara. Ndaumire hau akwa nyumba. Gutika ida kugua kana fiki kana ki. Ngithi hala heta o Githurai. Imana kugua thine maguru. Ndoka ginya hala Githurai. Hethi vitare ko reta ko pe. Tomo ikaraga ku. Ikaraga kona batana hagu birani. Fiki dia ra matira kugua. Kiro mada ko ona gari ginya ki. Nda thira ke gira vitare yo. Penda ay ko mageta ini. Makeje ka fast aid. Na udi kwa ina mundu ndakira riu. No kama kiruta guo. Yo sina thakame.
makihura makijika first aid o mastoka makijeta ambulance ya Kenyatta ngehurio after wana mali ya Kenya rimwe Kenya Kenyatta githii gitamu sawa koma ndegwa muthenya yoke ngero ni rokire na thore kio na ni recover na restable so I can go home actually you fat ne guthi kuindo kali tondu riu down to kuhe uko ibita kuindo go ndake hora mekuja but God is good to ndake honire ndake irukire rusu nake ndacoka ndia mukorire ntonde ko gwe ndo ciakwa ciothe cia nyumba nacio ni akuga no sindielewa what is wrong you get in I don't know uma thibitari mathina-ini no kana kwa ile hanze kuira cia idio cia thio nacio ciathire kwendio na hau kwendwo second hand but who is God ya kire mwega tondu ni ndagakire nyumba yo gucaga inuka reke njuge onako even if I'm passing some through hardships right now I know ngai no ekurugamia nani tondu tagu kugora God na maitada it's almost 10,000 cena coka thukuru thina wira tondu ndagia iratu cia sandos nito kumara gituka disabled maundu mangĩ nĩ maguthia muno na thirikari kira some services online nini magore muno kuruta maira mangĩ ta macio basi certificate thikũ mathia kwa apply online company ni online kila kitu is online so nowadays what they are unless rafiki yangu anaita nimfanyie kitu kama hiyo ama ile imekuwa ngumu kwa mtu mwingine ndio ananiletea yanga nowadays there's no business so I've been selling Crocs nazo ma Crocs nazo si alibeba kazi niko hospitali so I'm just hovering around trying to look for my balance uwanta kwa niona mundu ni kiroka mananire okiria ngenya ona rari me I can no joke biashara yako ya kwendagia Crocs nitodagia ni horeta hau mucie nagikiona ga basa sika no cia kure nyumba meri ire taturi I'll be stable takuwa niko sawa mimi tonye da kwenda nikenywa johi ndikaga ati nyenda igira biasa ine kiroko hudi mathae mo kana thaigire gathingare ni ngekomera ya no no yagare mundu ukiara gitondu ariri ndihota guthikuta wira murito masuma kana kwa wira heavy ndingihota so unless they get mtu wa kwanza kufanya hiyo business si amegora na kina kile carbon certificate ya bosi ya certificate utaisho au fuji dikusi online sina nakwenda kuburuka migodeo no hinya thiku story mara gathi online dikusi so what I do is selling of those Crocs no maira wasema kioneka muno oneka ma after a long time kara kale mete ando eko kora igisu kwa na ihe gisogu ne ukare yukae hero era tosi uno age charge umega wero swena mande kama yoro ko hadu that situation kunya da Crocs hau githurai anya da bole ko no hoti no ayo kana kiroga menani hata ko kira gastoko gakwa tondu kara kira ona gakiria tene ga githia na ngena kana ugato kiroga ko na maisha ma okira hanyo ba okira thukuru ndu mwana ro kurathomithia kana ka ana my first born ako grade 8 so mutumira mbere okay yeah toni atigira mwana nikajuga na kona ake na waikara nake no ende muthomithagia we agreed on that ni mwaragia ende mwana rimwe no imena temperamento ikadere wayo wathire atia ucio ndatigania nake ora nduriga kumuona anjire kumuona no ndigetha kuigwa tiriri ati nigetha guthina guku nyeri akahurithia mundu ngina ku akahurithia auctionia naku muhithetie wira ogwo ari wira-ini ucio ari wira-ini ucio gutwa no nie ri mutu ino ndimutigeire Ngai tondu I have got all the rights ya kumukora kwenda but ni retigirete Ngai retigirete Ngai tete ndo namo ne kuiya kana kuhura mundu no njore no hurwo no tunyo mbeca but I fear God ngo nikio tuma Ngai nikio tumira Ngai ucio kwa honia because despite everything I trust in God ona mama dada agenda meka ino ona maira mo dada dake hoga ino ekuhe ona besa no ekuhe ona cia kuri hanyo besa no ekuhe tondu Ngai gutio ndu rauma Ngai na thutha gutio ndu Ngai atahotha nema no mugojo no gatika one day ona ino ta chana riu ri he mundu aroraga
Kora no kona atiriri haria Ngai amurutite ne ho haraihu na riu kuringa na uria wandaririe rugano ruru rwaku ri riu Ngai akuhonokirie kuma gikuini haria wahurirwo haria raunda na menye riu ri andu acio ni ona magwikia hau noko meciragia no wakua no Ngai agikuhonokia kuma hau ringi ona ni twiragwo atiriri turore history ya andu a tene Ibrahimu na Isaka no riu mundu ni aroraga haria we murutanitie na Ngai ukona riu ona ndigutinda ngirora yaria kendore yako ungirora history yaku ria ukite ri Ngai ni aguteithĩtie muno na he undu tugaga atiriri ungiona wi muoyo ri umenye Ngai ndarikitie nawe ni thani ndame hakwa ndarikitie tondu Ngai angirikia nawe ri ndungiukira no thire ndungiukira niguo uguo Ngai agikuhe muoyo Ngai ririo mbire mundu ri mundu wothe amumbire na purpose hegitumi taru thimu ino igithondekwo ta imagine thimu ino yari na purpose yayo niguo ne osa purpose uru nawe wita mundu witumia tumire Ngai akumbe na purpose hiyo utari ureka ati utari uramehingia ndungiuma despite the challenges no anyita uguo purpose yaku ri tondu wi muoyo ri iri oho na no ikahinga no riu gatagati in between us na destiny no itu kana purpose ri shaitani ni arwaga nayo muno utuko na muthenya he muthuri ranjiraga atiriri shaitani angiona ati hihi umwe ni amukurana na ni ahonoka ri ni aiguaga uru muno that's very true akarigwa kakahonoka niki karumire guku niki kaigatangi kara guku uguo shaitani aturaga ethanaga na ithui uguo ri shaitani ni arwaga muno na ithui nigetha athukie destiny yaku na ndugakinya haria na ndukahingie purpose iyo Ngai atumire wigetha riu nduria na ithui twagirwo ni gwika ri tondu twiragwo twi mbara-ini twiragwo tutirwaga na mwiri na thakame turwaga na mahinya principalities uguo we wita mundu tondu Ngai ni akumbire na akirikia nawe Ngai akumbire na akimenya uyu ndamumba agatuika kena na ekuhewaga weko kumenya weka maundu mo riu it is up to you to choose kurora atiriri ni mbara iriku ndirarwa ni mbara iriku ndirahurwo na mwerekera wakwa ni uriku tondu tariu ni ndathikiririe rugano rwaku ndaigua wina mbara ndito muno ndona ya riri o hindi no wathie kuona undu mwega ri hago gakindu kireka atia kirakugutha na ningi ona andu aria tuturaga nao botogo uga andu tiega andu ni andu muno ni kuri mundu ugukuona akona jambe yo ni athie wega gitawa athiete wega muno mundu ucio ni akweria kurwa nawe muno riu we nawe ungikorwo teiguite thiini wa kiroho ni ukuringwo nona that's very true na waringwo ri ugucoka haria 0 drawing board no Ngai ni arenda muno gukorwo kuhana atiriri taru Ngai ni akuhete wile ni kuri muoyo na ni kuri gikuo Ngai ndage gucagurira ni it upon you to choose niwe the same case here this is your purpose na warega kurumirira njira ino ri warega kurwa mbara ciaku ri hena option ingi option B is always the bad so what are you supposed to do? You go for to fight your battles nona uguo riu mundu ni aroraga atiriri mbara ciakwa cihana nona ni ndikitie kurora ngona atiriri rita ria mbere ndambiriria wira hindi na ndathire gupikire haitane yo akienga yu murata wakwa ni ahurithia ndathi ndakoma thibitari ICU mieri 6 imagine Ngai ahonokia ningi ndauka ndathinika ningi ndayaka ringi Ngai njiguira tha tondu arenda njike atia hinge purpose yakwa o hindi na ndambia kuona tuwira ucio mutumia kanya ndacoka haria ni ucio ringi o hindi na ndambia kuona tuwira ucio mutumia ni agutha ringi nona riu warora uguo kamenya atiriri mbara ici nicio ndirabatara kurwa kiria kirarwa na ni haha ri
ngitirenda thie na mbere ha hena ka limitation fulani gaka niko ndirabatara kurwa nako aikoro Ngai nĩ ekuhonirie ukirekia mitiri nete Ngai atangika ndira tangika ringi ni ukoraga na ithuĩ rĩ tugakorwo Ngai nĩ akuhete maundu mothe no we nawe ringi rĩ ndurenda kurwa bara ciaku you don't want to fight your battles, my own battles, no na uguo kuringana na rugano rwa kure ndiraruthikiriria ri ni urabatara umenye wina undu munene muno Ngai agubangire munene. That's very true. undu munene undu uria gwika riu ri ni gwikara raini yaku na kuhoya muno. Amen. Ni ngukwira uguo tondu ni that is what I believe. Uthia atiriri thini wa thino tuturaga ri ni kuri hinya wa Ngai na wa Shaitani. Na Shaitani, that's very true. Na no nginya wathikire umwe. Na no nginya wathikire umwe tondu no Ngai karogwa tewe neutral. You have to ni uchuzira ni kana bi. Wathikira wa Shaitani Ngai ni aguteyo undu ucio. No na hena musa? Hena musara. Hatiri handu hatari musara. Wathikira wa Ngai nake ni agutwarana nawe. Na ni aguthikagiriria muno kaingima. Na nake na musara uria wikate. Musara ukona. Uguo ri ndungihota waikara hau gatagati ni uri guthagwo muno. Itikira kurumirira mwena uyu. Tondu no guo tureru ni kuri muoyo na gikuo. Cagura muoyo. Ndu kana biruku. Very true. Uguo undu uri ngikwira ni atiriri. Wita mundurume. Tondu mundurume nake aragwo no amirumo mingi. Na amirumo mingi hutianga. Etigo. Ndirakiona ta wi mukuru muno. Okay, I'm in early 40s. Early 40s, you see? But on the other hand, to miaka minini, but miaka minini. Kila kigurita katunyo, ukali kukale gani. Niguo ndakwira atiriri. Washindo what is happening. Niguo ndakwira atiriri. Hindi ria roho uyu hindi ria bare no rarwa ri. Gutakiri kindu kiega ungikorwo wina gutakiri kindu kiega Shaitani enda gukorwo wina kio. Gutiri. Na ni kuiya ni gugutunya. No gutunya kuona. Akoya agatwara handu hangi. Na kuona go. Ndurona ni urabatara kurwa bare hiyo. Tondu obvious ni uramiona ino. Ndamiona go. Imagine taru sai moke haha gukunjire good. Na vio masai muno na me vio na hinya ko. Urore na kuuge we wenda kugutha. Nithi ndukugeria gwika ati? Ni ukugeria kugangana. Riu ri ndugetikire kuhurwo ringi muthuri. Muthuri wa njiriria kinjira atiriri saimo ungiurire mundu taru mathina mari ogereire ri ni worth gukorwo ugicommit time yaku kwi Ngai na kuhoya utagutigithiria na kwenda kurwa na thina ucio ukoretwo hihi ugiface nwanyita kiuria kiu ndanyita mathina maria we ogereire ri na challenges icio ciothe ogereire ri ni rona tari wothi gukorwo we mundu very prayerful ukigeria kurwa na bare yo mahoya-ini. Let me tell you one thing. Is it worth? It is very, very, very worth it. Bas. Let me tell you one thing. Why is not for me being a Christian? And on also niki amuragira tena swa wa horithagia. But I came to my knees. Ginya magoro. Ngira Ngai we. O we. Bare no eratigira. Niko eratiga dathini. O we no wahete. O we no wahete muri mwega. Indikiti hani guthi. O we amenya ndai orege. We no gutigira. Ria ndai okijoka yerege. Ende onaru no ende hokete gutira mundu ungi hatiri undu na gutiri ungi ndugi gwojo we ona kaba ndarire no ndikagire ndunjigwa taru ndaiwa atirire I'm very sorry to say this ndiko ndo marathi makahuthira kinya thimu makaingira te kwa Illuminati to become a millionaire in a sudden night icio ndikwenda nikyo ndakwira atiriri ora nikyo ndakwira atiriri njira ni igiri na gutire handu gutari mushara of course na gutire mundu rakugiria you are of which orocio wacagura yo ri yes ndia kuheo mushara waku yes no ri uri we ukwenda mushara uhana atia okay I think I need a peaceful life na mo wate not definitely uguo ri choose the right way just look at my children and my siblings no just imagine they kwenda kunithia ciana ciao kana ada mora maitho there's no need like maikara na kuona maisha mao na mimi nikae na maisha yangu njoke ngure undu umwe nona Shaitani kirekaga Shaitani ka game karia athakaga ri athakaga ka game gokora muno taru ni thindu guku gwakwa taru no ngwire ni ndakuhe thimu ino okay no they 100% sure ndungikira nayo haria gate-ini of course ono ngika atia itagekira nona ndu Shaitani ni gwekaga tajira tiriri andu amathia magutwara timika minene ukahorwo thimu goko ugathiri ugathie na fiu fiu tene ndo mwagera mundu through online
abatine gwiciria muno athiaga thia guko agetia kira ngia gwetia you have the man you have the one to pay wasoka ya thimu hello James uko wapi niko third floor na mutumia hau to gukora kire agathia thieta niguo now waraki niguo ni guthambia kana uhuru kana to thaini niguo so you have to be very cautious with your life kaundu gothe slipper wakeherera anything slipper wakeherera kindu kiria ngukwira ni atirire muthuri Ngai ni arathimaga na Ngai ni ekaga na niwe mwene indo ciothe na Ngai ri Ngai ni agwika maundu manene amen bata no kumwihoka na maundu macio riu urona mararwa nawe ri riu geria kwambiriria ona riri rahoya ukeraga Ngai hinya wothe muru ukoretwo ukirwa nani kana magongona marotomeria kuma very true nduri undu munene urabatara gwika it's just praying no uguo tu na wona Ngai ni agwika maundu mega okorwo ni mundu tocio agwikire maundu moru ri uria gwikire ri njugaga atiriri riria twi muhuro uyu wari wari thuothe twarehirwo twombirwo ni Ngai gutire mundu ukoragwo iguru ria mundu uria ungi gutire uguo ri we no wone ta wina hinya muno kungira no ithuothe maitho-ini ma Ngai via all equal uguo we no unyendere uru na ubangire maundu moru no nake Ngai ri Ngai uyu aragubangira kaundu karia gubangire itiguo this kindu gitagwo center point ya Ngai yes atina me mwisho wathi twatorana ni ngagwikona yes riu na mundu tocio mutigire Ngai ni wega muno tondu nake maundu macio akikoretwo agika ri ni akariha kiria giothe urahanda ri no nginya ugethe na ndungihanda ndimu ugethe icungwa that's very true nona he muthuri we hoi njui na ndikwenda kumugeta ritwa no ni ekaga maundu ta macio mwanake ucio ekire nona na agatunya andu muno no mwisho ri muthuri ucio nginya umuthi ndoikaine kuria thire bas that is it nona hindi ndonete nginya agicabu ngathiti-ini ndoikaine kuria thire na wathikiriria karogano gake ni mastori maingi matena kuria mari ukaigua ekire na mwisho agituika ni guthii uguo ri athire mundu muthini utari onaki na ni akweto nduri kindu ano wakua ano go matigira ki why are you alive to waste imagine waste maundu macio mothe nyite mamilioni ba mbeca then at the end of the day indo icio ciothe ithire ucoke urire oro uguo handu hore ng'ombe iria angi 200 ri uthakire mathungure kuhe tana uti akizingi 200 muthenya sungura ugameiga hau handu iye mbeca uge ng'ombe ri nunue ya sungura na weke and God is going to multiply that nunue mbuzi afu nunue ng'ombe lakini ukianzia na ya wizi nima anaye guthira ungiambiriria na ya kure iguru ri ona kure kiharuruka njukana ruo cithiaga ona ruo ningi indo ciene ri antire ndoka iro no mweko akiuga he ibuku riugaga atiriri no ta riri no ta ngware komereirie matumbi ma nyoka iguturikia tunyoka tu tucoke tumirie tu twenye tu komereirie tucoke tumirie uguo riu no ukwe indo ciene kuhana mathina ni moru muno makomereirie hau tondu mwisho nimo magakuria macio niguo na rikiudaga atiriri na mitari banthi wana te ndihetagia but the moment wanda kuheteria ri why don't I confess very true johere mwanake ucio ni ehirie muno ni ugwekire na agikorwo uguo ni gwekire ri ithu tu oguo uga tumutigire Ngai no tumutigire mwathani tondu na riu giboko kia Ngai ona ngithia nyito kana ekwate ri tocoka na ume okeru wajurage tondu riu we ona no wicirio muragithie na riu reke ngore rona ihiririe ria Ngai no ugenda kumuheri ndakumuraga Ngai kiru ukira kia mundu giukaga okahora akamuhutia hana uguo ri I wish you the best Ngai arokurikana na bari cio ciothe ri ukoretwo kirwa nacio ri Ngai akuruirire to niwe murui baro ria munene muno na kuhotanira no tukote hokete hende ciothe very true na maira macokere gane ndoga no nyenda gucokia ri no ukuhe mbeca no we ati ni saimo kia yabana niguo ni Ngai ugutura njira agutema njira mothe moke nima gondo heane namba yaku ya thimu haha tondu he mundu ungienda kurugama nawe kana gugusupport na ni ndikwenda gukuhingiriria heana namba ya thimu no heane maritwa maku tucoke turikiririe okay sawa muthikiriria wakwa namba ro ngenda kwenda kuni support nayo ni 0718 306 300 David Mongi jokere 0718 306 300 kifogo mugwanja 1 inyanya
Ithatũ kĩbũgũ ithatũ kĩbũgũ ekuruta rĩtwa rĩtagwo David Mwangi tisi mũkĩrũgame nani ũcokerie kawĩra gakwa na kĩanza kũgũra maturasi na kodoro na Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Mugie na ihinda rĩega. Asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara. Ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku. Wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed. Uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura na beo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana.